Ũgitĩri. Ũgitĩri umaga kwĩ Ngai. Mahinda-inĩ marĩa wĩna mbara ya kĩmwĩrĩ kana ya kĩroho, ĩrĩa ĩgũtindĩkĩte na njĩra ciothe, arĩa mehokete Mwathani nĩ mamuonaga e rĩũrĩro rĩa ũgitĩri wao. Zaburi 18:30. Ĩ Ngai ũyũ njĩra ciake ti nginyanĩru, ĩ ciĩranĩro ciake ti cia kwĩhokwo. Nĩwe ngo ya arĩa othe amenyagĩrĩra. Gũtirĩ mũndũ ũmwe witũ ũtendaga kwĩigua ena thayũ wa ũgitĩri thĩinĩ wake. Na nĩkĩo andũ aingĩ nĩ mathamaga kuma gĩikaro kĩmwe, hihi hakuhĩ na harĩa arĩa mũriganĩtie nao makoragwo na thayũ, magĩcaria thayũ wa meciria na kwĩigua magitĩirwo. Bibilia nĩ ĩtwĩraga atĩ Ngai nĩ atũirigĩire na rũirigo rwa ũgitĩri. Tũngĩririkana atĩ Jesũ nĩ oigire thĩinĩ wa Johana atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩruta guoko-inĩ gwa ithe. Ta rekei tũthome Johana 10:27-30. Ng'ondu ciakwa nĩ ciiguaga mũgambo wakwa, nacio niĩ nĩ ndĩciũĩ, nacio nĩ cinũmagĩrĩra. Niĩ nĩ ndĩciheaga muoyo wa tene na tene. Itirĩ hĩndĩ ikora, na gũtirĩ mũndũ o na ũmwe ũngĩhota gũciruta moko-inĩ makwa. Awa, ũrĩa ũheete cio nĩ mũnene gũkĩra andũ othe, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũciruta moko-inĩ make. Niĩ na awa tũrĩ ũmwe. Kĩĩranĩro gĩkĩ gĩa kũirigĩrwo gĩgatũma twĩyũrie ciũria. Kuuga kũgitĩrwo na rũirigo nĩ kuuga atĩa mũtũrĩre-inĩ waku na wakwa? Wa mbere, twambe tũrore rũirigo. Ũũ nĩ kuuga gwĩkĩra rũthingo rwa kwĩgitĩra, nakuo kũgitĩrwo nĩ kuuga kũgeria kuonekana kwa na thĩinĩ, hihi na kũgitĩrwo, gũthũkio kana kwanangwo. Tũngĩkĩona watukania maũndũ maya merĩ, ũkagĩa na rũthingo kana mũhaka wa kwĩgitĩra kũrĩ maũndũ marĩa mangĩgũkora, ta kũgitĩrwo, gũthũkio kana kwanangwo. Ayubu 1:10. Githĩ ndũmũgitĩire na mĩena yothe, ona ũkagitĩra mũciĩ wake na indo ciake ciothe? Nĩ ũrathimĩte mawĩra make, ona ũkaingĩhia mahiũ make makaiyũra bũrũri. Rũthingo rũrũ rũgakũgitĩra wee na bamĩrĩ yaku na indo ciaku. Tũgakĩona ũndũ ũyũ thĩinĩ wa maandĩko. Zaburi 34:7. Ikaraga mbere ya Mwathani ũhoreire na ũtegũthethũka. Ndũgatangĩkage ngoro nĩ ũndũ wa andũ arĩa magacagĩra maũndũ-inĩ mao, ona kana nĩ ũndũ wa ũhootani wa arĩa mathugundaga mĩbango mĩũru. Zaburi 27:5. Tondũ nĩ arĩngitagĩra hĩndĩ ya mathĩna, hekarũ-inĩ yake nĩkuo arĩhithaga, na andũgamagie wega igũrũ wa ndũmba ya ihiga kũrĩa gũtarĩ na ũgwati. Zaburi 5:11. No rĩrĩ, reke arĩa othe moragĩra harĩwe macanjamũke, reke matũũre mainaga nĩ gũkena. Arĩa mendete rĩĩtwa rĩaku mamenyagĩrĩre, nĩguo maikarage makenete nĩ ũndũ waku. Haha tũkona Ngai agĩtũgitĩra kuma kũrĩ maũndũ marĩa moru me mbere mangĩgũkora. Akamenyera bamĩrĩ yaku. Nĩ egũkũhe ũikaro na thayũ rĩrĩa kwĩna mathĩna. Nĩ arĩkũiguagĩra tha hĩndĩ ya mathĩna, na nĩ arĩkũmenyagĩrĩra rĩrĩa thũ ciagũũkĩrĩra. Kwĩ mahinda maũndũ moru marĩũkagĩrĩra bamĩrĩ, na nĩ njũĩ wega kuma kũrĩ niĩ mwene, o nawe nĩ njũĩ nĩ ũĩ wega ũrĩa ndĩroiga. No ũtikuuga nĩ ũrĩreganaga na uge wa ciĩranĩro cia Ngai, no nĩ kuuga magerio nĩ magũtũririkania ũrĩa thĩ ĩno tũikaraga ĩtarĩ thayũ kuma kũrĩ aciari aitũ a mbere. Mahinda-inĩ macio maritũ, rekei twĩhokage ngoro ya Mwathani makĩria. Ndatũtigĩte. Ngai ndarĩ na bata wa gũkũgitĩra kuma kũrĩ thũ iki, no nĩ arenda gũkũgitĩra kuma kũrĩ we mwene. Nĩ ũretĩkania na niĩ atĩ rĩmwe we nĩwe thũ ĩrĩa nene harĩ we mwene? Hihi no gũkorwo ndĩraria ũhoro wakwa niĩ mwene, na ona ndiramenya ũrĩa ndĩroiga, no nĩ harĩ arĩa marona ũrĩa ndĩroiga. Rĩmwe Ngai nĩ atũgitagĩra kuma kũrĩ ithuĩ ene, na no agĩĩkĩre rũirigo rũrĩa rũngĩkũritũhĩra, nĩguo acenjie mĩtugo ĩrĩa arona ti mĩega harĩwe, agagĩĩkĩra iũndũ na mĩigua nĩguo agũteithie ũhũgũke. Andũ aingĩ haha nĩ mahoyaga na Zaburi 91, na nĩ wega ũmĩthome yothe tondũ nĩ rĩciria rĩega, na ũmenyerere haha na ndũgecirie atĩ nĩ ũkũmona weka ũrĩa ũngĩenda, na Ngai nĩ egũkũgitĩra.
Ririkana atĩ Caitani nĩageririe Jesũ na maandĩko, Mathayo 4:5-6. Nake mũcukani agĩcooka agĩtwara Jesũ Jerusalemu, itũũra rĩrĩa itheru, akĩmũhaicia o gathũrũmũndũ-inĩ ka hekarũ, akĩmwĩra atĩrĩ, "Angĩkorwo nĩwe Mũrũ wa Ngai-rĩ, wĩgũithie thĩ, nĩũndũ maandĩko moigĩte atĩrĩ, Ngai nĩagaatha araika ake nĩ ũndũ waku, na nĩmakakwanĩrĩria na moko mao, nĩgeetha ndũkagũthwo kũgũrũ nĩ ihiga." Caitani athomaga maandĩko, Zaburi 91:1, atĩ Ngai nĩwe mũtũgitĩri, ũrĩa wothe ũikaraga ũgitĩri-inĩ wa Ũrĩa ũrĩ Igũrũ Mũno, na akamenyagĩrĩrwo nĩ Mwene-Hinya-Wothe. Tũkĩrora ũrĩa Jesũ aamũcokeirie, Mathayo 4:7, nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, "O rĩngĩ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, ndũkanagerie Mwathani Ngai waku." Ũndũ ũyũ wĩ hakiri-inĩ citũ, ta rekei tũcoke harĩ kwĩrigĩrwo. No ũkorwo wĩna ũũmĩrĩru atĩ Ngai nĩegũkũgitĩra, na ũguo ti kuuga atĩ wĩyathe na ũrimũ wa gwĩka maũndũ matarĩ mega. Jesũ oigire, "Ndũkanagerie Mwathani Ngai waku." Ngai nĩarĩkũmenyagĩrĩra, no ndũgecirie atĩ no ũmũgerie na ũkorwo akũgitĩire. Gĩcaragie wendo wa Mwathani na agũtongoragie thĩinĩ wa ũiguano-inĩ wanyu nake. Hoyaga irathimo ciake kuuma kũrĩ we. Ndũgetigagĩre kũmũũria na gwĩtĩkia ũrĩa Ngai eranĩire. Tha ciake nĩ nyingĩ mũno kũrĩ ithuĩ. Aroma 8:38-39. Nĩgũkorwo ndĩ na ma atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩtũtigithania na wendo wake, ti gĩkuũ kana muoyo, ti araika kana aathani arĩa angĩ a kũũrĩa igũrũ kana mahinya, ti maũndũ marĩa mekuo rĩu kana marĩa magooka, ti indo iria irĩ kũũrĩa igũrũ kana iria irĩ thĩ kũrĩa kũriku mũno. Gũtirĩ kĩndũ o na kĩmwe kĩa iria ciombirwo kĩngĩtũtigithania na wendo wa Ngai ũrĩa Kristũ Jesũ Mwathani witũ atũmĩte tũgĩe naguo. Wendo wa Ngai nĩ wa tene na tene, na gũtirĩ mũndũ ũngĩtũtigithania na wendo wa Ngai harĩ we. Nĩ thayũ wa Ngai thĩinĩ witũ. Isaia 43:1-3. Ngai kwĩranĩra kũhonokia andũ ake. Atĩrĩrĩ, Mwathani ũrĩa wakũũmbire, wee Isiraeli, aroiga atĩrĩ, "Ndũgetigĩre, nĩngũkũhonokia, nĩngwĩtĩte na rĩĩtwa rĩaku, wee wĩ wakwa." Rĩrĩa ũkũgerera ndĩa-inĩ ndiku, ndĩrĩkoragwo ndĩ hamwe nawe, na mathĩĩna maku matirĩkũmakagia. Rĩrĩa ũkũhĩtũkĩra thĩinĩ wa mwaki, mwaki ũcio ndũrĩgũcinaga, magerio ma hinya ma gũkorerera matirĩgũtihagia o na atĩa. Nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, o niĩ ũrĩa Mũtheru wa Isiraeli, na nĩ niĩ ngũhonokagia. Nĩngũheana bũrũri wa Misiri nĩguo ngũkũũre, o na Ethiopia na Seba ndĩmaheane handũ haku. Mũrata, nĩ wega kũmenyaga atĩ Ngai e nawe. Ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra tondũ nĩegũgũteithia. Ũndũ ũrĩa mwega mũno nĩ kũmenyaga atĩ wĩ mũirigĩre na rũirigo rwa hinya, kuuma mũtũũrĩre ũyũ nginya ũcio ũngĩ wa tene na tene. Mũthenya ũmwe nĩ ũgakorwo na thayũ na rũirigo rwa tene na tene mbere yaku. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ Ngai nĩegũkũmenyerera nginya rĩrĩa ũgakinya kuo. Ngũgũtiga na kĩĩranĩro gĩkĩ atĩ nĩ ũkũreka Roho agũtongorie ũmũthĩ. Judasi 1:24-25. Na rĩu, kũrĩ ũrĩa wĩna ũhoti wa kũmũrũgamia, mũtikagwe na kũmũrũgamia mbere ya riiri wake mũtarĩ na ũcuuke na mwĩna gĩkeno, o we Ngai Mũhonokia witũ, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristũ Mwathani witũ, arogĩa na riiri, ũnene, ũthamaki na wathani, kuuma o kĩambĩrĩria na rĩu na nginya tene na tene. Ameni, ameni, ameni. Rathimwo mũno mũthikĩrĩria.